Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtũngio aroria mwana ũyũ mũthenya wa ira thutha wa mwana wao gũkorwo akuĩrĩire swimming pool-inĩ ya thukuru wa Elite mwena wa Murang'a. Patrick Macharia na Evangeli mamawe na tata amũtigaire Kevin Kariuki marathiĩte thukuru-inĩ wa Gathuki-inĩ kũmenya ũma wa gĩkuũ kĩa mwana wao. Riboti ĩrĩa moigĩte ĩna gatithio na kwĩna ũndũ marahithwo thutha wa kwĩrwo mwana wao aragire na njĩra ĩkĩriga. Thire twerwo mwana ati aratigirwo gũkũ matinamenya kũrĩa arehithire no rĩu onekire swimming-inĩ rĩu hena kĩriga tutiramenya tũigĩtwo nduma-inĩ tutiramenya nĩ nakũ. Kĩũria kĩao kĩnene nĩ ũrĩa arutwo acio angĩ kenda mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu marakorirwo magĩcoka thukuru-inĩ ciao marĩ hamwe na mũrutani ũrĩa ũramatwarĩte na matimenye kwĩna mũrutwo ũmwe matigana thutha. Rwagĩrĩirwo nĩ kuuma na ciana itakinyĩte na about 10 na ũgacoka thukuru utacokete na mwana ũmwe. Ĩgũkorwo nĩ ciana ta igana rĩmwe at least no uge nĩ ũke no ciana 10 ndwagĩrĩirwo nĩ kuuma nacio thukuru coke utakomenya mwana ũmwe nĩ amiss. Atha mwana ũkorwo nĩ angĩkorwo mwana atikire 3 to 4 hours matarĩ mara notice mwana ũcio nĩ ndanacoka thukuru. Hau ngwĩciria hena hidden agenda kana hena ciũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mwana ũcio arakuire thaa cigana kana ara drone thaa cigana kana hihi arake drone iro gũkora acokera ikio swimming pool-inĩ. No matetetie rũgamĩrĩri wa thukuru wa Elite kumana na kũingĩrĩra ũira wa harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire na njĩra ya gũthambia swimming pool ĩyo ona thutha wa kũgirio gwĩka ũguo nĩ mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ĩyo Kefa Marube na DCIO Chafeth Maingi. Ihoya ritũ nĩ thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ na thukuru ĩno ĩthuthurio tondũ tũtirĩ twakora kinya swimming pool ĩthambĩtio tũkwĩragwo ĩhana gĩko biũ no rĩu ĩtherete biũ kinya nyũrona harĩa maĩ maingĩrĩte no ira mararĩ na gĩko. Maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha gũtwara mwana thukuru agathome ũgacoka gũcokeria arĩ ithandũkũ makĩhinyĩrĩria atĩ mwana wao ndarĩ athambĩra mũthenya ona ũmwe. Ũngĩruta atĩa mwana thukuru ona mũciari ndaramenya mwana nĩ athire swimming mwagĩrĩirwo kũragia rĩmwe aciari kana ciana cianyu ciĩna tukandĩkagithia maũndũ kana mwana ena experience ya ũndũ fulani. Ona ndangĩka 1 month na cokete tuĩke no represent thukuru gũthiĩ gũswim na kũrĩa athomagĩra nĩ ikamba ona gũtirĩ maĩ kũu na gũtikĩrĩ kũndũ atĩ gũkiuga atĩ kũrĩ na swimming pool. One thing ona kũrĩa nĩ thukuru ya handũ dry so ndarĩ swim na kuma mũnini mwana ũcio tũkoretwo nake 3 years kũu ndarĩ swim nĩ njũĩ ndarĩ swim. Kũrarĩ na gĩcanjama mũthenya wa ira thutha wa andĩki a mohoro na mũnini wa county commissioner gũkorwo makĩrutũrũrwo thukuru-inĩ ũcio mathiĩte kũhũnga kĩrĩa kĩrathire na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.